Ataramu na ikundi itiganite iria ikoretwo ikiiga mbegu cia kimerera guothe bururi-ini mokite hamwe mari na kambeni ya kuiguithia arimi kuiga na kuhanda mbegu cia kinduire. Tariu tungirora irio cia tene tariu mianga turore ngwaci na turore na irio ingi twakuragia tene ni ciahota gukura na mbura itari nyingi, na noguo turageria kwira arimi aria twinao haha aria maimite kuma miena tofauti ya bururi moto gukorwo na mbegu ici tuhote gukorwo ni turacihanda kuigira mbegu cia mboco, mbembe iria cia tene iria cihandagwo ni aciari aitu, iria ciari mbembe ndune ya yero iria yatukanite. Maugite kuma o hindi ya tene andu a gitaru kia Afrika matuirio ni kuhanda mbegu iria ikoragwo na maitika, no u niguo tigagirira ati kuri na irio migunda-ini imera ciothe. Mbegu ici citu ri ni tuthomithitio ni Seed Savers Network uhoro wa gucicagura kuma mugunda, uhoro wa guciumithia wega na uhoro wa guciga nigetha itigathecwo ni mbuca. Hena bata munene muno gukorwo ni mekuhota gukorwo na mbegu cia tene macicarie hari iri macicokie nigetha itikore, tondu ciora ni kumaanisha ona ithui irio iria twariaga cia tene ni ciora. Mathingatite thirikari cia kaunti kwambiriria gwaka thefo cia kuiga mbegu ici ni amu ni ciambitie kuhuka. Tunataka kuhimiza counties kama Laikipia ku support communities kuwa na community seed banks, kwa sababu hiyo inasaidia watu wengi kukuza hizi mbegu za kiasili, na pia inafanya wakulima wetu na wakulima wengi wakuwe na hiyo nafasi ya kupata hizi mbegu ambazo nyingi zinaanza kuwa adimu, zinapotea. Oho ni makunguire makinya maria thirikari itacoketie kugathika mawatho ma kurangira mbegu ici. Tulikuwa na Very Punitive Seed Act na tumefurahi ya kwamba kuanzia mwaka huu tumeanza process kushirikiana na serikali na washikadau wengine ku review our Seed and Seed Act, na hii itakuwa mzuri kwa sababu tutaweza kuconsider hata mbegu za wakulima na kuzipa ile sehemu special. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Githui wa Wairimu.